ari mwaka mweru wa githomo aciari ni mathiete na mbere na mehareria ma kugura mafuku uniform na indo ingi cia cukuru aingi magicakaya ni undu wa urito wa muturire endia aguo cia cukuru marainuka makenete ni undu wa kugacira kwa biashara mwandiki wa mohoro kuma county ya Nyeri Martin munene yaratareria ndeto ino. Aciari na arutwo mari mihango-ini ya kwiharereria gucoka cukuru amwe mari duka-ini cia nguo gwetha uniform cia ciana. Thogora wa muturire ugituma aingi gucakaya kaunti-ini cia Nyeri na Kirinyaga. No miaka ya tene twagura 50 riu ruma magana meri riu na goro muno uturo ni muritu muno Ngai aratuteithia ana wa PP1 kuthi kumugurira kiratu ndaikeno mbere-ini turagura geigana no riu tha ici ndaikeno kiratu ndungiona tena 500 kia mwana nikio turarigwa atiri tutwarite ku na twerekeire ku. No ona kuri uguo makauga no muhaka matware ciana imathe githomo kuona niyo njira imwe ya kugaciria miturire yao ya rucio. Macukuru ni matuikarire ni gukorwo turi ahinyiriku to gutire na mbia na ucumi uri iguru no Ngai ni mwega no tukuriha no tukuriha even though uri akuhana ri mundu atarararira ndagire gu complain muno because kuri nacio marararira na ithe Ngai ni aratumenyerera nona koguo ri mundu ndangikiuga ni kuru muno ni kuru yes but no wega gucokagia ngatho hari uri ciana rucio no nginya twiharirio na twahinyiririo no ni turaigwa turi ahinyiririku muno no ko nyingi muno ingirega kuroka tondu indo iria irendeka gutire. Duka-ini cia nguo endia makiuga biashara riu ni njega kuona aciari aingi mari duka-ini makigura nguo cia arutwo na aria mendagia bagi cia cukuru ona makirahira kugacira kwa wonjoria. Okay, kwa ihinda riri no tuge ni gucenjetie tondu riu ni kuraingira grade 1 kuraingira nursery na ni kuraingira form 1 riu no tuge no gucenjetie tondu andu acio othe ni tweterera maingire na no maroka hena endia bagi kibanda tigatigara nuthu riu mwaka ni muru muno no tiragwa ni muru ni maundu maria mari kuo to last year twahutirio ni corona no mwaka tutire na corona tukuona aciari marira ni magucokia ciana ona tubagi tutu uria tukuhota kumenderia no ta miaka iri ingi umenye githomo twendagia bagi muno January na kuoja cia duka aya mari haha gutigirira ni mekira ruri nguo cia arutwo na makauga wira ni mwega kuona cukuru nyingi ni ituite gwikirwo kwa ruri ta watho cukuru muturihagia na ciringi 5 na orakorwa cia ino maragetetari no marandikithia tondu matire no ndungi tondu itingwe inde citingithi cukuru tari nyandike ndono iguthie kura ona kwendi cina goro ri iguthie ciure ukiogure wandikithie ri guo kaba uguo wagura goro wandikithirio handu hariko. Mwaka uyu wa githomo arutwo maranjia ni umwe wa eria mekuhe makiria kuona thiini wa mieri 8 ya kuingira kirathi kieru arutwo matanyitwo gwika kigeranio kia muthia wa mwaka. Riri aciari maracokia ciana cukuru makauga ati ona gutwika mari na kahinda karaya ga gukorwo makihariria morito ma muturire ni mararituhia mihango yao no mwakiuga no nginya ciana ithome na nikio mari mihango-ini ya gutigirira ni macoka cukuru handu-ini ha Inoro TV de county ya Nyeri gitagwo Martin munene. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app.
Ni ndirageria gukwariria na wega. No ni uroneka we ndurenda kunjigua. Ino ni pati yakwa na ndungithukiria mundu wakwa. Ugo uri urenda. Mti wa kahawa ukichungwa vizuri, tazaa vizuri. Lazima shamba iwe imewekwa manyua. Toka kwa manyua tunatumia vitu zingine ambazo zinaongeza the nutrients. Gutio hiki urakacho. Ndina maundu maingi muno mang'ithirie Charlene. Ke utakinyita ugu. Prithi wathie na mbere kwiciria. Ni ukuona uria ngugwika. Since the pandemic, all mums know to be cautious of the many kinds of everyday germs that spread easily. Get peace of mind and protect the ones you love with the power of Dettol bar soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol. We mwega, jitogo Paul Waiganjo. Woku ne juja famu athi kana Roiro East. Kurea Brico Homes Limited. Tukureheire project jaromuno etogo Blue Sky Phase 12. Broti shire na ready title date. Thogora negiri magana mana mirongo inana na ithano. Na deposit negiri igana rimwe balance. Ulihena mieri itandatu. Na wareha 50% no wajia gwaka. Todo mae na thitima madhukuru thivitare ire o mugondaine. Ona cio varavara no rami irathi na mbere gwikirwo. Kwa uhoro makiria tushare Jewel Complex Roysambu second floor kada utuhorere thimo number 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Mambo ni double on shabiki.com. Make your first deposit and get 100% welcome bonus on Kenya's most preferred gaming platform. Kuwa Shabiki. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Shabiki.com. Hihi niwe thoko ya matunda niwe tongoretie thi yothe na nikio guku top kia tuhingurite mugunda mweru uria tureta Matu Paradise Phase 5 twina mega project ya matunda kuria tugutureire mai ni undu wa kugacirithia wega project ino thitimari eno guku mugunda guku agura broti turakuhe miti ya maembe mavavai avocado na mange maingi thogora naguo ri tutinangiti tugatinangia dinyagia 285,000 only. Wagora mugonda uyu tugakuhe miti ya matunda tucerere Roiro Greek Towers first floor kana tuhurire thimo namba 0748 705 405. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa oigithia. They say the best way to find yourself is losing yourself in the service of others. Cascade Institute of Hospitality ni turaharĩrĩria na gukuria ruciaro ruria ruroka rwa taramu thĩinĩ wa industry ya tugani ni hospitality. Tuheanaga kothi tambũrĩkanĩte kĩmabũrũri cia certificate na diploma harĩ hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Kothi citũ nĩ hetũkie nĩ honge iria itongoretie cia tugani na ũgendi. Ũkomuthĩ tugotue mutaramu. Uhoro makiria tuhurire thimu 0703 777 kana 0791 777 An oasis of excellence. Kugeithia rĩtwa rĩakwa nĩ Janet kuma kwa Lesedi Developers Limited gakurehera ndeto njega makiria ĩgiĩ broti yetu nacio kũrĩa mwena ũrĩa wa gĩcũa-inĩ Malindi ndagĩka 40 kuma Malindi town na ningĩ mita 400 kuma harĩa Salagate bypass ndĩraria ũhoro wa Chakama wa Reedy Gardens yatũratira gĩtĩ cia 50 by 100 tũkwendea na thogora mũbacĩrĩre makiria wa ciringi 100 harĩa ho ũngĩhota kũrĩha ciringi 10,000 kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Twĩna mega site visit mweri 2 mweri ũyũ ũkĩte mweri ũyũ wa 5 na guthie site visit ni uraithi muno udore wa fata gwika no gutuma SMS ya kiugo Malindi utume kuri 23934 ririkana ni tariki 2 mweri wa gatano no nafata tu gutuma okiugo Malindi utume kuri 23934 ritarire turathi kuria munoria wa gicũa-inĩ. Lesedi Developers Limited, securing your future. Otanyino wothe wa mwana wendagira mwana waku mawega ni urithagia meciria make na ugateithia mwiri wake gukura na ni uwi wega muno ati kuri mahinda urekage eri farife na yukiririe riria gwa ni utigagirira ati ni amenya wega wa gukenanira na family
na rĩrĩa maũndũ mothe makinyanĩra we makĩria ma mũndũ ũngĩ wothe nĩ ũnyitanagĩra nake gũcama ũhotani nake. Blue Band tastes like mama's love. Nĩtũgũthikĩrĩirie na tũkagĩa na anja na nĩkĩo mĩgũnda itũ ĩkũndũ kũrakũra atĩ ona ũngĩigithia na wende kwendia thutha-inĩ nĩ ũkahota gũthondeka mbia njega. Na tondũ wĩ wa bata mũno kũrĩ ithuĩ nĩ tũgũtwaraga kuona buroti citũ kwanjĩrĩria Jumatatũ nginya Kiumia hatarĩ marĩhi thaa 4 kana thaa 8 cia mũthenya. Mĩgũnda itũ nĩ ya bei bacĩrĩre na nĩ tũrĩ na marĩhi ma kahora kahora ona nginya discount. Kĩndũ gĩa bata mũno harĩ mũgũnda nĩ title ĩrĩa tũtigagĩrĩra atĩ wĩ nayo kahinda-inĩ ga thikũ 30 kuma warĩkia marĩhi. Karibu mũno Fanaka Real Estate Limited. Buroti citũ ciĩ mwena wa Kagundo Road nĩkuo Kamulu, Joska, Mala na Koma. Fanaka Real Estate, your ideal real estate partner. Kuwa shabiki, play now. Introducing ViewPay Cashless. Making and receiving payments has never been this easy. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number. Pia unaweza receive payments directly kwa simu yako bila worries za reversal. So whether unalipia mboga kwa duka ama you're having your hair redone at your favorite salon or even taking a boda, ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. What are you waiting for? Usiwachwe nyuma. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Nĩtũcokereria andũ ana nĩmakuĩte mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũhanĩkĩire itũũra-inĩ rĩa Ratiri barabara-inĩ nene ya kuma Narok gũthiĩ mwena wa Maĩ Mahiũ thĩinĩ wa kaunti ya Narok. Kũratuĩka ngari imwe ya ũkui wa mũingĩ ya sacco ya Quick Bus ĩrĩa kumaga Narok yerekeire Maĩ Mahiũ ĩgũthanire kĩongo gwa kĩongo na rori ĩkumaga mwena wa Maĩ Mahiũ ĩgĩthiĩ mwena wa Narok. Komanda wa borithi wa Narok ya irathĩro Jared Marundu ugĩte atĩ andũ othe ana arĩa megũkuĩtwo nĩ matatũ ĩyo makuire hau mĩrĩ yao ĩtwarirwo mocarĩ ya thibitarĩ ya mũingĩ ya Narok. Tũtũre kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũkũ atongoria a kaunti ĩno nĩmendekithĩtie ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance ya mũre Martha Wangari tuĩka mũnini wa Odinga makiuga arĩ na ũmenyo wa ũtongoria na nĩekũranĩire. Atongoria acio maugĩte gũkorwo na mũnini wa president mũtumia nĩ gũgũteithia Odinga kũiyũkia ũhotani na oho gũtuĩka kĩonereria kĩa wendi wa gũkinyanĩria watho wa ũiganania wa atumia na arũme. Karo Kĩnyigo Mwaũra yaratarĩria ndeto ĩno. Atongoria kĩama-inĩ kĩa NARC Kenya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩmendekithĩtie kwamũrwo kwa Martha Karũa atuĩke mũnini wa Raila Odinga. Marĩ mwena wa Kagio maugĩte Karũa nĩ mũtongoria ũĩkaine na kũrũgama na kĩhoto na ndarĩ na maroro mahutĩtie rĩtwa rĩake ihinda-inĩ rĩrĩa rĩothe akoretwo ũtongoria-inĩ. Koguo nĩtũkũboya iboya ritũ na wendi wa ngoro citũ tũrĩ andũ a Kirinyaga nĩ kũhoya atĩ metĩkĩre kuoya Martha nĩ ũndũ wa wĩigĩrĩrĩku na maũndũ marĩa atarĩ aingĩrana namo maungumania ona kana njĩra iria itagĩrĩire. Ona kuua arĩ Amerika rĩu tũraria ũguo. Andũ arĩa mekuua Kenya arĩa me Amerika. Mĩtĩ kĩũmbe ya ngwatanĩro ya Azimio ĩrĩa thukĩirwo wĩra wa gũthũrima nũ ũngĩtuĩka mũnini wa mũtongoria wa ngwatanĩro ya Raila Odinga ya mũre Martha Karũa. Nĩ tũrarorire list ĩrĩa ĩraheanirwo kana ĩrĩa recommendetwo ya deputy president. List ĩrĩa ĩna His Excellency Kalonzo Musyoka, ĩrĩa ĩna His Excellency Hassan Joho, ĩrĩa ĩna Martha Karũa na ĩrĩa ĩna His Excellency Governor wa tene wa Meru Peter Munya. Kuongera mugambo wakwa wa go support Martha Wangari wa Karũa to be the deputy president of this republic. Na maundu make nĩ meonanĩtie ndena historia ya ufisadi, ni mundu steadfast na ni mundu tuwe
angeteithia Raila Amolo Odinga ukinyuki kinya riu ringi. Na nĩ tũrauga gĩtũmi ti atĩ nĩ ũndũ nĩ aumĩte Kĩrĩnyaga, no nĩ ũndũ nĩ akoretwo akĩrũĩrĩra maũndũ marĩa magĩrĩire thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Angĩkorwo kwĩ mũndũ atarahutania na ungumania nĩ ũmwe Martha Wangari wa Karũa. Atongoria acio oho marauga kũhe Karũa gĩturwa kĩu nĩ kĩonereria atĩ ngwatanĩro ya Azimio ĩrĩ na wĩtĩkio na wathani wa atumia na kũrehe ũiganania wa arũme na atumia. Azimio Coalition nĩ tũroria na tũkoria twĩnyihĩtie mone atĩ nĩ hagĩrĩire gũnengera Martha Wangari wa Karũa gĩtĩ kĩa deputy president. No ũrĩa andũ mararia na kũu makoigaga atĩ ndarĩ na ndaranyitwo mbaru, ithuĩ andũ a Kĩrĩnyaga na nĩ njũĩ nginya andũ a Mount Kenya, ithuĩ nĩ twĩrutĩire kũnyitĩrĩra Martha na tũkoimĩra kumĩra kũthura Azimio Martha atuĩka deputy president candidate. Kanjũ nene ya Azimio nĩ yacemanĩtie aramithi hĩtũku na ĩkĩiguithania kũmba kamĩtĩ ya kũiga kabirũ-inĩ arĩa othe maranyotera gũtuĩka mũnini wa Odinga. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kĩnyugo Mwaũra. Thengi mũno Karo, nĩ riboti ĩyo. Nĩyo riboti ĩrĩa tũkwamba tũikĩrie nayo nĩgetha tũgũtige moko-inĩ mega ma Francis Kachuri. Arĩ na ageni atatũ mũthenya wa ũmũthĩ. Wa mbere nĩ Paul Mwangi, nĩ wakiri. Ũcio ũngĩ nĩ mũmbunge wa Mathĩra Rigathĩ Gachagua hamwe na gavana wa kaunti ya Laikipia Nderitu Mũrĩithi makĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte marĩa mahutanĩtie na ithurano cia wamũrani na gĩthurano kĩnene twerekeire hamwe na gũcakaya President Mwai Kibaki. Nĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki na tuma hamwe na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ciĩko tũcemanie ciĩhanda thaa ithatũ. Take me home to the place I belong, West Virginia, oh mountain mama. Tusahau siasa, ni wakati wa kusave na Naivas bila mchezo. Chagua real Kenyan favorites with real discounts, real quality service, and get real loyalty points when you pay with your Naivas card. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph Mũgai Ndung'u wa Elbago nĩ kwa erebathi kĩonekire mweri 17 wena kumana na mũtino wa barabara. Nĩ mwana wa kana wa Peter Ndung'u wa Inaina na Wini wa Mbui Ndung'u. Nĩ mũthuri wa Margaret wa Mbui Mũgai. Nĩ ithe wa Sara wa Njiko, Wini wa Njĩra na Ithani Ndung'u. Maciaranĩirwo na Wainaina, Ndegwa, Wangari, Mũtigaire Mbũrũ, Wanjirũ, Kanio, Njoki, Mũtigaire Mũmbi, Nyambura, Njũgũna, Wangũi, Baria, Njeri, Mbura na Mũkuria. Mwĩrĩ ũkotwo Mash Funeral Home Naikuru Jumatatũ mweri 25 ũyũ wena thaa 2 thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũgũnda-inĩ Rangaranga Girigiri kuma thaa 4. Joseph Mũgai Ndung'u koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jane wa Njirũ Macharia kana wa Ngigĩ. Nĩ mũtumia wa John Macharia Kĩmama. Nĩ mwana wa Mĩrĩ Mũrugi na Mũtigaire Moses Ngigĩ. Nĩ nyina wa Moses Ngigĩ na Joyce wa Mbui, Erastus Ndegwa na Millicent Rũgũrũ. Maciaranĩirwo na Wangũi, Wanyoike, Onesmus Wanyoike, Esther na Emma. Nĩ cũcũ wa Macharia, Michelle, Laira na Kabura. Nĩ tata wa Gĩchĩrĩ, Moses Ngigĩ, Nancy, Dora, Lida, Mũrugi na angĩ. Nĩ kazini wa Mariamu, Zainabu, Kobo, Njoroge, Nuthu, Baki, Asha na angĩ. Kũracemanio Fioso Club thaa 1 hwaĩ-inĩ Kahuro na gwake mũciĩ Kahuro kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkotwo Mũrĩ Rangers Hospital Mortuary Jumaine mweri 26 ũyũ wena thaa 3. Mahoya na mathiko makorwo gwake mũciĩ Cuba Village Mũgoiri location Murang'a County. Jane wa Njirũ Macharia kana wa Ngigĩ koma thayũ. Nĩtũkũmũmenyithia gĩkuũ gĩa Samuel Gathũngũri Mwaũra kĩrĩa kĩonekanire mweri 17 ũyũ wena. Kũringana na wendi wake nĩ arĩkirie kũhurũkio na njĩra ya cremation. Gũtigũkorwo na mĩcemanio mũciĩ, no nĩ gũgakorwo na memorial service wa gatatũ mweri 27 ũyũ wena kanitha-inĩ wa Mamraka Hill Chapel Lwaka thaa 8. Koma thayũ Samuel Gathũngũri Mwaũra.
nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa ndũrũ wa Rũtere Kahũaĩ kĩrĩa kĩonekire mweri 19 ũyũ wena kumana na ndwari ya naihenya. Nĩ mwana wa retired Major General Julius Kahũaĩ wa Rũtere na Ruthu wa Ngari wa Rũtere. Nĩ ithe wa J Kahũaĩ na Jude Katiku. Aciaranirwo na Timothy Mbũgua Kahũaĩ wa UK na James wa Njũkĩ Kahũaĩ wa Namata. Nĩ kauka katigaire Mr and Mrs wa Rũtere wa Njũkĩ a Kabaru Nyĩrĩ County na atigaire Mr and Mrs Mbũgua Njerũ a Kamahĩa Kiambu County. Mwĩrĩ ũkautwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Mbagathi we wa gatatũ mweri 27 ũyũ wena thaa 1 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩre kwa mũciĩ Bagureti Nyĩrĩ County kuma thaa 4. Kũracemanio kwa aciari ake South Bay Golden Gate Estate kũhoya na kũharĩria mathiko. Andũrũ wa Rũtere Kahũaĩ ũroma kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Danson Kariuki Mĩgongo kana ithe wa Wangari kĩrĩa kĩonekanire mweri 19 wa ĩna. Nĩ mwana wa mũtigaire Livingstone Ndung'u Mĩgongo na mwendwo nĩ Kezia Wangari Mĩgongo. Nĩ mũthuri wa Margaret Wanjikũ Mĩgongo. Aciaranirwo na Richard Mũkundi, Becky Njoki, Elizabeth Wangui Bake, Onesmus Mũthee, Peter Ndung'u na Jack Kamunya. Nĩ ithe wa Irene Wangari Mĩgongo, Neri Mĩgongo, Kelvin Ndung'u Mĩgongo, Vivian Wanjikũ, Juliet Wanjirũ na Jackson Kamau. Ararĩ mũthoniwa wa Mr and Mrs Kamau Gacemi a Naikuru. Kũracemanio gwake mũciĩ Bahati mwisho wa Rami, Naikuru hakuhĩ na Bahati Police Station thaa 10. Mwĩrĩ ũkarutwo Umash Funeral Home Naikuru mũthenya wa Jumaine mweri 26 ũyũ wena thaa 1. Nayo mitha ya mathiko arũmĩrĩre gwake mũciĩ Bahati Naikuru mwisho wa Rami kuma thaa 4 kũrĩa kahurũkio. Danson Kariuki Mĩgongo kana ithe wa Wangari koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa James Kimani wa Nyoike, chairman wa Kantafu Rad Buying Company Machakos. Nĩ mwana wa tigaire wa Nyoike Kahinga na Wanjikũ wa Nyoike. Nĩ mũthuri wa mũtigaire Mĩrĩ Mũkami Kimani. Nĩ ithe wa Francis wa Nyoike, Samson Ng'ang'a, Wanjikũ, Wanjirũ, Wambui, Mbũrũ, Ndung'u, Kahinga, Kĩongo na Wainaina. Maciaranĩirwo na Njambi, Ngoiri na tigaire Kahinga, Wamenyi na Mbũrũ. Nĩ mũthoniwe wa mũtigaire Ng'ang'a na Wanjirũ. Nĩ maramue wa mũtigaire wa Ngũi wa Wanyoike. Nyokabi, Wagaki, Njeri, wa Ngũi wa Mbũrũ, Wambui, mũtigaire wa Njirũ, Nyoro na Mahũthũ. Nĩ guka wa tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ maracemania Kantafu Market, Gorifa na Ormagogo. Mwĩrĩ ũkatwo Naivasha Hospital Mortuary Jumaine mweri 26 ũyũ wena thaa 2. Mahoya na mathiko makorwo mũciĩ gwake Ormagogo, Mwangaza Village, Nyandarua County. James Kimani wa Nyoike koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Henry Chris Gotho kĩonekire mweri 18 ũyũ wena Kenyatta University Teaching and Referral Hospital. Nĩ mwana wa tigaire Leonard Gathu Kariuki na Gradwell Muthoni Gathu. Nĩ mũthuri wa Neri Gotho. Nĩ ithe wa Riana Gotho na Linet Gotho. Nĩ ciciarwe wa Lucas Liveha Mata. Aciaranirwo na Edwin Kariuki, mũtigaire Nancy Njoki, Esther Jabi, Benson Batia na Daniel Kariuki. Nĩ maramua wa Mĩrĩ Kariuki. Nĩ mũrũ mũthoni wa mũtigaire Stephen Gathenya na